Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubade ana indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũ
ni orama gotiri usambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ orama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Wandĩtwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo
mũnene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia igĩthia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia igĩthia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.
Ngai tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi munene, ndahoya kuiguirirwo tha niwe ona gutherio na kwamurwo niwe. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nyitana guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni tha, nyitana guoko gwaku kuria kui gutungumania na ni kui gutira wega, nyitana guoko gwaku ni tondu wa wira waku kiumbe ona ni tondu wa utungata uyu Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha Jesu kigongona githeru. Wira waku Ngai kigongona kia mawi moko-ini maku, we nowe ugutuma uthie na mbere na niwe ugutuma wage kurugama. We niwe ungiruwirira kanitha waku ni tondu we niwe wakwiriire kanitha. We niwe Ngai uria utoranitie mbara guku thi na ugatorania matu-ini, na riu uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Jesu gaturume ka Ngai, gaturume keriri, gaturume kohotani, gaturume ga gutheria, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno. Tuiguirire tha ni tondu wa utugi waku, tuiguirire tha ni tondu wa utungata waku. Wira uyu ni waku wigocithie naguo, tiga kureka urugamio ni daimono. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya tuiguirire tha, tondu ni uturutite maundu maingi kiugo-ini giaku githeru, ni ututhomithitie maundu maingi mwathani uyu. Ritwa riaku ni ndaria mbararia muno na ndarigoca muno. Nduri undu ukoretwo ugituhitha ndundu, maundu mothe mekikite maitho-ini maitu, mekikite matu-ini maitu, no ni twanyiha muno mwathani tugikwira ni sorry, tugikwira ni twihitie na tugagukararia ona tukoina watho waku. Na ni uiritio ngoro ni ithuĩ, ni urakaritio ni ithuĩ mwathani. Ndakuhoya Ngai kigongona kia mauhe ugi ni tondu wa kigongona giki, uhe umenyo ni tondu wa wira waku kiumbe guku muhuro wa riua. Thino iyurite nduma na iyurite ruo na iyurite mathina, no ni kuri mundu uria utehokete Ngai, na ni kuri mundu uria utakwendete. Ni ndagutia ni tondu wa kigongona giki, ndagitheria na ndakiamura na thakame ya gaturume. Kiugo giaku gitwirite thakame ya gaturume niyo turitoragia ndamathia nakio. Ni wega thakame yaku ni toretie ndamathia, thakame yaku ni toretie mucukani, thakame yaku ni toretie saitani. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ngikwira turirikane no tureithie no tumenyerere. Na tondu ni uri tha twatheria kigongona giki na thakame ya gaturume, twakirigiceria na thakame ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba-inĩ, twagitheria na thakame ĩno nigetha ndamathia ndikehutĩrĩrie kigongona giki. Saitani na mucukani ndakehutĩrĩrie kigongona giki. Ndakirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ritwa Theophilus ndaritheria na thakame ya gaturume, ndaritheria na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Theophilus Church na Theophilus TV Media Limited, murata wa Ngai, iria ingi ihinguritwo tutire ngwataniro nacio. Na tondu wi Ngai, na wi Ngai uhotanaga, na wi Ngai wikaga maundu manene, tugitire no turuwirire no tumenyerere. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, aya tugomanite kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani. Twagomana nigetha tukugocithie na tugutiithie, twagomana nigetha tuigue kiugo giaku na tuthome uria wendete. Twehererie marakara Ngai, tuhithe tu ni tondu ni uri hinya, tuhithe tu ni tondu ni uri uhoti. Ndaguthaitha witikire Ngai wakwa mwathani wakwa gutuiguirira tha ni tondu wa kigongona na thakame yaku iria ĩraitikire mũtharaba-inĩ. Iguirira athuri aya tha na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, aria Ngai kigongona kiamo thurite no kamura mahinda ma marigiririo. Kwina ugwati munene na kwina ruo ruingi, no tutongoria riwe Ngai, twiririirie gutongorio niwe. Gataru-ini karia turi thiini wako ga Theophilus TV na Theophilus Church, nditutheretie na ngatwamura na thakame ya gaturume, na ngetikia niwe wiho gataru-ini gaka, ngetikia niwe wiho kigongona-ini giki, na ngetikia aria mohetwo ni mekuohorwo,
Arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ nĩ mekũnyamarũrwo, na arĩa me ruo-inĩ nĩ megũthenga ruo-inĩ. Nĩ twakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogĩa hinya na rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩrĩ hinya na rĩrotorania. Twĩ harĩwe rũciinĩ rũrũ tũgĩkwĩra twakũhoya, wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria rũciinĩ rũrũ Ngai tweiga moko-inĩ maku, tweiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma, tweiga harĩwe mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bila tu kaya
rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Bwana asifiwe sana. Ukihana atia rucini ruru muru na mori wa ithe witu wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie Jesu ni amenyereire wega muru wa Ngai uria wi iguru muno na akahotanira na akahonokia. Githi tutiroigire turitindikagiriria Saitani na tukamuhota uria witagwo mucukani uria witagwo ndamathia. Turimuhotaga ni tondu wa wira wa tunua twitu turia bararaga twaruta wira wa tunua twitu tuiga uria Jesu Kristo muru wa Ngai ekite na uria atuhotaneire. Wi karibu sana ari othe turanyitanira nao mari mabũrũri ma nanja ona ari othe turanyitanira nao mari thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Ngai witu aromuririkana na aromuhotanira. Ngai witu atwarane hamwe na inyui na Ngai witu aroreka wega no tugi wake utukinyirire no gitiri wake utukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Uhana atia we wina thayo wa mwathani? Ngai ni Ngai na Ngai witu ni atuteithĩtie muno na ni njũĩ Ngai ni mutugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tutikae kuorota, rekei tutikae kuga, no rekei tuthome kiugo kia Ngai ni tondu nikio maũndũ mothe. Ndugakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuorota ũrĩa, ndugakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaria rĩũrĩa kana ria githire kana ria uri ungi. Aria mugambo wa Ngai, aria kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Ngwendaga gucoka na thutha hanini thiini wa ibuku ria Jeremia. Tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia 23 muraini wa 9 tuke tuthomete uguo. Nguririkanie twiririkanie na twire Ngai atuiguirire tha. Tutigakorwo mwathani ni tukurakaragia na tutiui tutikae ni twikaga maundu tutigakorwo ni twikaga maundu mategukugocithia na tutiui no twahoya Ngai utuiguirire tha no turekere. Ni ukuririkana kwi hindi ndamwirire ni wega kanitha urugamite kanitha na biashara ingi ngimwira kanitha weherere na ngimwira ni kuri atungatiri ndaririe nao mahaririirie kugura ngari ya gukua maiti na ngirwa na undu ucio muno uria roho wa Ngai andeithirie na ngimera undu uyu ni undu muritu tondu ngari ino yagurwo ngari ino wona yagurwo igutwarwo haria hari mutungatiri amihoere na ngari ino amihoera ekuga Ngai rathima wira wa moko maitu na wira wa moko ma ndereba na ngari ino mwathani umihe wira na tithare irakuwa tirio cia ng'ombe irakuwa. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ngimwira ni kuri wira umwe kanitha ubatie ni kweherera na ngimwira ni kuri biashara imwe kanitha tabatie gukorwo ikiruta. Mwathani arotuiguirira tha na ni uria Ngai akoragwo andeithitie korwo kwahotekeka kindu kiria ingiongerera iguru ria kigongona no kiri matu
o nyũmba tu ya maana ĩkorwo ĩkĩrorwo mũno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana akenda maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩu ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Ũyũ gaka nĩ kanua ka Jeremia, no matũ nĩ arathikĩrĩria Ngai. Matũ nĩ arathikĩrĩria Ngai. Ũririkane mũno anabii aingĩ, tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. No ririkane mũno nĩ ndakwĩrire ndũkanakenio nĩ ũingĩ wa andũ. Nĩ ngũkanĩtie ndũkanoimagare na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Nĩ andũ nĩ moimagaraga na mũingĩ magathiĩ igongona-inĩ itaragocithia Ngai. No kwĩ Ngai ũgũthara kĩrĩa gĩ gĩake. Jeremia akiuga nĩ kũhinyario hinyarĩtio, hana tarĩ kũhinyario hinyarĩtio nĩ njohi, hana tarĩ kũhatĩrĩrĩka hatĩrĩrĩkĩte tondũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, tondũ wa rũgano rũrĩa njiguĩte he Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkoniĩ anabii, Jeremia akiuga ngoro yake nĩ thuthĩku, ngoro yake nĩ thuthĩku. Mwathani arogocwo. Atĩ namo mahĩndĩ make mothe makanyegenya. Nĩ ndeto iria iguĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ithuĩ tũtikuhĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki, no nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha. Ndakũhoya ũtũtherie na ũtwamũre, ũtherie na ũnyamũre, na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona kĩrĩndĩ gĩkĩ ũgĩtherie na ũkĩamũre, tondũ Ngai witũ nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũtikũhoya ngai cia Baali, ithuĩ tũtikũhoya ngai iria itaiguaga. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we, tũgũtũũra tũgocete Ngai wa igũrũ, tũgũtũũra twĩnengeranĩte moko-inĩ ma Jehova Jire, ũrĩa etirwo nĩ Iburahĩmu ona twahatĩrĩrĩka, twetana Jire, kũndũ gũtoima na mwĩhoko gũkagĩa mwĩhoko, kũndũ gũtoima na njĩra gũkagĩa njĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, maũndũ maingĩ nĩmo maiguĩrĩire metha-inĩ ĩno. Ũmenyo mũingĩ Ngai nĩ atũhete, na nĩ thengiũ Ngai tondũ ndũtũhithĩte ndundu, nĩ thengiũ Ngai tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira mbathi nĩ yaihũra, no mbere kwĩna maroho moru mararũgamia. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkareke wĩra waku ũrũgamio nĩ mũndũ, ndũkareke wĩra waku ũrũgamio nĩ Shaitani, ndũkareke kĩgongona gĩaku kĩrũgamio nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Shaitani. Nĩ kũrĩ andũ rĩu moimagarĩte magathiĩ matũũra matiganĩte na marĩ o ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai haragania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano marĩa mahinyarĩtie bũrũri ũyũ, marĩa matigĩte mĩciĩ mĩingĩ ya ndigwa, ciana nyingĩ igatigwo ci cia ngoriai. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri o wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Nĩ tũthomete maandĩko maya atĩ bũrũri o wothe nĩ ũkirĩte ihooru. Nĩ gũkorwo, Bwana asifiwe sana, nĩ gũkorwo atĩrĩ, thĩ nĩ ĩiyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kuuma ũmĩte, onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona ũrĩa menaguo ndwerekereire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũigue ndũmĩrĩri cia Jehova theru,
tuigue ndumiriri cia Ngai iria ciagĩrĩire, tuigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, tuigue mũgambo wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga kũnjĩhoka niĩ, tiga gwĩterera ngũthomere kiugo gĩkĩ, wĩthomere maandĩko, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tiga gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ, wĩthomere kiugo kĩa Ngai ũtaũkwo. Na ngwĩraga ona ũngĩtaũkwo kũngĩra nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ ũmenyo ti niĩ heanaga, ũũgĩ ti niĩ heanaga nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũheanaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 thĩinĩ wa Jeremia 23:12. Tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderwo nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩgũkorwo nĩngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ ihinda rĩa iherithia nĩ ikinyu. Tũrekere ithuĩ mawĩhia na mawaganu maitũ, na tondũ nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ. Mwathani nĩũtwarĩrie maũndũ maingĩ, na guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ. Ngai ndũkae gũtũhĩtũka, ndũkage gũtũgitĩra, ndũkage gũtũririkana. Tũrũwĩrĩre Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũrũwĩrĩre Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ũhotani nĩ waku. Nĩ twanahĩtia tũgĩciria, nĩ twanahĩtia tũkĩona, ona no twanahĩtia tũkĩigua na tũkĩhutia na tũgĩtagarara. No Ngai tũtigithũkanie, no tũtigithũkanie nginya na ihumo iria tũciarĩtwo nacio, tũciarĩtwo thĩinĩ wacio, na marĩtwa marĩa twĩtĩtwo tũtigithũkanie namo. Maya gũkorwo matiakũgocithagia, no ithuĩ nĩwe tũkũgocithia, ithuĩ nĩwe tũkũnenehia, ithuĩ nĩwe tũkwambararia, ithuĩ nĩwe tũgũtũgĩria. Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Tareke tũkinye kamũra-inĩ ga 13 harĩa ngwenda gũkũririkania. Nao anabii arĩa matũraga Samaria-rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Nĩ twaririe ũhoro ũyũ. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa a Isiraeli. Na nĩ twathomire rĩrĩa twathomaga ũhoro wa kũguũrĩrio, ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Tũgĩthoma maũndũ maritũ mũno me thĩinĩ mũno, na rĩu nao haha nĩ tuona andũ nĩ kũgweta maragweta Baali, no maratua nĩ Ngai wa igũrũ marambararia. Maratua nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya marambararia. Maratua nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti marambararia. No nĩ Baali marambararia mehithĩte. Na rũcinĩ rũrũ nĩ ndatũmĩrwo iroto nyingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ iroto nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndamwĩrire roho ũyũ nĩ ũkũrekererio, nĩgetha ũgerie kũdivile mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ kũrĩ marekereirio ma spirit, mũndũ ũtarĩ warota na spiritual husband akarota nayo, akarota na roho ũcio wa ũmaraya. Mũndũ ũtarĩ warota na spiritual wife agakorwo nĩ arota, akanjiburia rĩu bishop maya nĩ maũndũ marĩkũ, niĩ ndĩrarota kĩroto kĩramakia. Angĩ makarota iroto merekeirio maũndũ-inĩ maritũ mũno, iroto cia kũrĩa na kũnyua. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na maũndũ maingĩ marĩa ndĩmwĩraga nĩ kũmwenda, na ndĩmwĩraga nĩgetha tũkona Ngai. Ũguo-rĩ, ũngĩkorwo wĩita-inĩ nĩ ũmenyaga thũ ũrĩa ĩbangĩte, na nĩ ũmenyithagio thũ ũrĩa ĩbangĩte, na nĩ ũgĩaga na ũũgĩ wa kũmenya thũ ũrĩa ĩbangĩte. Na tondũ ndĩ-ita-inĩ, ona maũndũ marĩa me hitho-inĩ Ngai nĩ aguũragia, na haha hegũikara ũũ, haha hegũikara ũũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai agatũhe roho wa ũũgĩ, tũkamenya atĩrĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, andũ-rĩ nĩ merathagĩra maũndũ mao na makahinga. Nĩ inyuĩ mũmenyaga hĩndĩ ya imera, nĩ inyuĩ mũmenyaga hĩndĩ ya kũhanda, ona hĩndĩ ya kũgetha-rĩ, no inyuĩ mũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ naguo wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ tũbatiĩ kũmenya tũima itĩna rĩrĩ-rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ. Ũtahithĩtwo ngoro nĩ Ngai-rĩ, na ũtehĩtie ũtathũkĩtie ngwatanĩro yaku na Ngai-rĩ, Ngai nĩ akũguũragĩria. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga tũima haha tũgwĩka ũũ, tũima haha tũgwĩka ũũ,
rekei tuthome kiugo kia Ngai, rekei tuhoe Ngai muno, rekei twambararie Ngai muno, rekei turirikanwo ni Ngai muno thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha ati aria maturaga Samaria ni ndimonete magika maundu ma ukigu, amu ni kuratha marathaga mohoro makigwetaga ritwa ria Baali na makahitithia andu akwa a Isiraeli. Andu Isiraeli ni ihitithie ariu na arithe witu, ahonoki ni ahitithie ariu na arithe witu, turi ahitithie. Ngai tuiguirire tha, Ngai turirikane. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ari tha nyingi. Rekei twarie uhoro wa Ngai uria we, tondu gutiri kindu kiragukosta. Ndii ni ngumo yake andu mendaga, na ngumo na gitio ni cia guku muhuro wa riũa, ngumo na gitio ni cia guku thi, ngumo na gitio. Bwana asifiwe sana. Itire kundu iraroria andu, itire kundu iraroria andu. Tareke tuthome kamuraini ka 14. No riri anabii aria maturaga Jerusalem ndimonete magika maundu mathuku muno, amu ni gutharia matharagia na magathie na mithiire ya kuhenania, magathie na mithiire ya kuhenania. Ona ningi magekira andu aria ekinai hinya. No aririkana tugithoma hau, magekira andu aria ekinai nio mamekiraga hinya. Andu aria oragani muno nio maheagwo ite cia kanitha, andu aria arogi muno nio maheagwo ite cia turesara. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai, na kwi hindi imwe hokire mundu o kigongona-ini kimwe, nie ti hindi ndiari na Theophilus, o kigongona-ini kimwe niwe warutaga gicunji gia 10 kiria giokaga guikio mithenya ino ingi kanitha-ini. Riu muthenya ucio niokire na akingora ngihoya kanitha uria ndari na uria ndagitumitwo. No ni ruo runene tondu niwe wakoragwo na cabire ithanduku ria taithi. Agiuka agikora ngihoya, no akorire ndarikia ngithoma kiugo kia Ngai. Ni nyendete muno guthoma Biblia na ndiri mabuku maingi thomaga, uguo no ngena wanengera riaku ite guthoma ndugatindie ukimaka, na ni njui tiriuru ni riega, na ni ndana mwiro guthomaga riri. Tondu kaingi na kaingi ibuku ria mundu ni kwigana uria hotanirwo ni Ngai, ni kwigutha githuri, no horo uyu ti wa kwiyambararia. Uhoro uyu ni wa kwinyihia, na understanding yakwa ona ingikorwo yithi ni ndeithitie maundu-ini maingi muno. Akinjira he uri haha ukihoya kihoere nginya ici ndiraruta, wewe ugakua ni thina. Mbeca ci haha no kuhoya urahoya. Ngimwira tondu ndiitikiritio ri kuhingura ithanduku riri ri, ona ingiitikirio ri ni kuri pastor uria munene thiini wa kanitha-ini uyu uria wagirirwo ni gukorwo agiatha icunji ici. Bwana asifiwe sana. Kijira gikare hau mweterere we ngiuga ni ona ingikora igwite kanitha mbeca tiga riu kuruta igwite ngore ici ni 50 igwite kana 100 na igwite kuma ithanduku-ini ria taithi tondu rihingukire ndingioya. Na wona andu makigerera ruo-ini ariu na ari ithe witu ni kuri kindu kirathengio.
roho wa tamaa nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno magũithie wĩra wa Ngai. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno magũithie wĩra wa Ngai ũyũ. Roho wa kwenda kuonekana nĩ roho mũnyinyi mũno, no ndũngĩũtaũkwo. Kwanja arĩa me mwĩtĩo-inĩ ndagĩka-inĩ na arĩa me climax ya pride, ona ũngĩmera matingĩigua. Ũguo hatirĩ bata. Rĩrĩa wĩ climax-inĩ ya ũndũ, ona ũngĩrwo ndũngĩigua. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tondũ maũndũ maya nĩ matũmĩte wĩra wa Ngai ũthate. No rĩrĩ, we nĩ atĩ ũtaiguĩte. We nĩ atĩ ũterĩtwo. Nĩ ũĩ, kaba wĩtwo special. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire niĩ ndirĩ mĩcemanio ya mũndũ ũndĩ ndathiĩ, na ndirĩ mũcemanio wa mũndũ ngathiĩ itathwo nĩ Ngai. Na ti kũnyitanĩra itanyitanagĩra na andũ, nĩ nyitanagĩra na andũ a Theophilus na ngaiganĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aithe witũ. Na Ngai atũhithe mũno. Ngai akũhithe mũno hamwe na ciana ciaku. Ngai ahithe mũno hamwe na mũciĩ wakwa. Na Ngai ahithe kĩgongona gĩake. Tondũ ariũ na aithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arahũkai tũtigane na maũndũ maya ma gũthira. Tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Tũnyitĩrĩre ciana citũ. Tũnyitĩrĩre athuri aitũ na atumia aitũ, nĩgetha tũkona muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ndathekirio nĩ mũndũ ũmwe okĩte akanjĩra nĩ akenaga, no rĩngĩ nĩ aiguaga hatĩrĩrĩkĩte mũno, tondũ nĩ acokete kuona reality. Anjĩrire nĩ arenda gũtiga wĩra kũrĩa araruta, akĩnjĩra tũhoe tondũ nĩ onete wĩra kũndũ kũngĩ na eteirwo nĩ mũratawe. Ngĩmwĩra ndũkagerie kuma kambuni-inĩ ĩyo, ruta wĩra. Nĩ ũrabatarwo nĩ bamĩrĩ yaku, na Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũrabatarwo nĩ kanitha, tondũ na niĩ ndĩ haha na karamu na karatathi njetereire taithi. No kũu ũrathiĩ rĩ, ona waiga kwĩna mũcara mũnene rĩ, gũtirĩ na Ngai. Ndathikĩrĩria, agĩũka kũhoya kĩrĩra. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩthire wĩra. Ndathire wĩra. Nĩ aiguire, nĩ kũrĩ andũ me matũ. Niĩ nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa me matũ ma kũigua. Mũndũ wĩ gũtũ gwa kũigua. Atĩ ici nĩ nyama cigĩrĩirwo metha-inĩ. No ũyũ nĩ mũcere wa pilau. Na mũndũ ũyũ ima na kuwe mũhũtu ũkamwĩra ihe ndũkarĩe irio icio. Na ti tondũ nĩ cia ageni. Ũkamwĩra ndũkarĩe irio ici. Ndagũthaitha ndũkarĩe irio ici. Ndũgacirĩe. Irio nĩ hĩu. Stew ĩ kando. Maũndũ mothe nĩ mega, no kũrĩa mũtungatĩri na wanjĩra ndikarĩe. Ndũkarĩe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũiguaga na agatoria, nĩ Ngai ũkoragwo amũhotithĩtie. Mũthuri ũcio ahetwo marũa mũrĩa kũruta wĩra na ũrĩa gwĩka atĩa, ũkonaga biũ biũ ũcio nĩ atuĩka mirioni. Angĩmwa haha hatirĩ Ngai. Haha hatirĩ Ngai. We nĩ ũrĩ waigua kambuni ĩrandĩka mũndũ tiga next of kin rĩ, ũkerwo maratathi maya rĩ, twarĩra mũtumia waku acaine, twarĩra mwana waku ũrĩa mũkũrũ acaine, twarĩra. Nĩ ũrĩ waigua. Ngĩmwĩra nĩ kwendia ũrendia bamĩrĩ. Ikara kũrĩa gwa kamũcara kanini wĩna thayũ. Akĩnjĩra NGO ĩno nĩ njega mũno, na tarĩu ũcio my cousin kana my nephew kana my niece nĩ atongete mũno. Ndĩrakwĩra arandĩkirwo wĩra thutha wa mĩeri ĩyo. Aragũra nyũmba ĩmwe na ĩngĩ. Ngari aragũra ngamaka. Ngĩmwĩra itiũkaga ũguo, cia ngoma nĩcio ciũkaga ũguo.
indo cia ngoma ciukaga ihenya ihenya. Bwana asifiwe sana. Ngimwira tiga, akĩigua ruo mũno tondũ nĩ mũcere wĩ metha-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtonga. Ici nĩ nyeni ciĩ metha-inĩ no mũtungatĩri waku nĩ arega, na ndiregaga ndĩna ũiru, ndirĩ ũiru wa ngoro ũrĩa andũ maneciria, ndirĩ ũiru wa ngoro. Akĩnjĩra atĩ ndigathiĩ, ngima na maratathi ma ndĩramacinĩra gũkũ mũrũ wa ithe witũ, niĩ na ũnyonage o gũkũ, na ngĩmatarũraga na ngĩmaikia riko. Thutha wa mĩeri 2 akĩenda kũnyitwo nĩ depression tondũ nĩaga gũthiĩ mũcara wĩra ũyũ, ararigwo atĩ rĩu njandĩkĩre bishop kana njĩke atĩa. Mũtumia ake akĩmwĩra, niĩ nani ndirĩ ho ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio, tareke ngwĩre. Ũcio wamwĩtagĩra wĩra nĩ athire, nĩ akuire, kambuni nĩ yaharaganire na ndĩaninire mĩeri ĩyo. Akĩnjĩra gũkũ ngenjerwo mbuĩku, gũkũ ngĩgarutwo nĩ ũkũrũ kengindĩri. Bwana asifiwe sana. Tondũ saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩ ũhonokio, na nĩguo arenda kũrutũrũra, na nĩoĩ kĩrĩa wĩrirĩirie thĩ ĩno nĩ ũtonga. Ariũ na ithe witũ, handũ ha tũteng'eranie na kiugo kĩa Ngai, tũrateng'erania na ũtonga wa thĩ. Handũ ha tũteng'eranie na mĩoyo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũrateng'erania na ngumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu twĩna semina ya ciana, niĩ maũndũ marĩa njiguĩte na ciana, ona ta ira ngĩrĩkĩrĩria tondũ rĩumaga kuo thaa 4 nĩkĩo itanahota kũingĩra hwaĩ-inĩ. Ndona reke nyambe thikĩrĩrie twana tũtũ, tũmaũndũ tũrĩa twana maranjĩra. Hoera mami witũ, hoera baba witũ, hoera mũciĩ witũ, nĩ maũndũ maritũ. No kaigua nĩ mane wakuithio mũrigo wa mwana ũcio. Harĩ karokire na maithori maingĩ mũno, kana kanini, kanjĩra niĩ ngwenda ũtuĩke baba wakwa wa kĩroho, tondũ rĩu mami nĩ mũrĩu, baba nĩ mũrĩu, moima Friday, ona matiendaga kũmenya tũikarĩte atĩa, matiendaga kũmenya homework nĩ andũ araha. Ũtamaka mwana akĩnjĩra aciari ake nĩ andũ araha. Ũgathikĩrĩria maũndũ kera Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Mwathani. Bwana asifiwe sana. Reke marutwo na marutĩke. Na tareke ngwĩre, arĩithi, ciana ici nĩ itigage kũrĩhio masemina. Nĩ itigage kũrĩ, mbeca icio ndũrĩ ndũgwĩka nacio. Nĩ itigage kũrĩhio. Korwo nĩ ingĩũrio, korwo nĩ kũrĩ watho ingĩruta, ingiuga itikarĩhagio masemina. Wakorwo ndũkũhota kũhũnia ciana icio, kana andũ aku matihota kũhũnia ciana icio, tondũ nĩ inyuĩ mũcihũnĩtie, kaba gũtigana nao. Tondũ ũrĩigua mwana agĩkwĩra, mimi kama ingekuwa inalipo hata kama ni 200 singeweza, sasa nitatoa wapi? Asante Bishop kwa kutupea bure. Ukaigua tha. Nĩ thengio tondũ gũkũ tũtirarĩha. Na ti mbeca kũrĩ ariũ na ithe witũ, no nĩ wendo mũingĩ. Na wendo rĩ nĩ ũhingũraga njĩra. Wendo nĩ ũhingũraga njĩra. Na ũgakora nĩ kũrĩ andũ ona ũkĩendaga na ũtekwenda ũgakuithio mũrigo nĩ Ngai. Ũgakuithio mũrigo mũnene mũno nĩ Ngai. Ũgakorwo hena tũbeca ũrahithĩte haha kabangue, ũgathiĩ ũgatũruta, ũgaikia thimũ-inĩ ici. Ciana nĩ inyuĩ tũmaĩ. Bwana asifiwe sana.
Angĩ magathiĩ paybill namba-inĩ ũgakora mandĩkĩte ciana citũ, ũkamenya icio nĩ cia ciana, ũgeka ithabu. Niĩ nditunyanaga, ndikona tamaa yacio, na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnjehereria tamaa ya mbia. Ũgeka ithabu, weka ithabu rĩ, ũkamenya ciana citũ mũthĩ nĩ ciaheo 200, nĩ ciaheo 1000, ũkamenya nĩkĩ gũtoima, nĩ mũcere gũtoima, nĩ maguta gũtoima. Pastor Monica tũhang'eire mũno, niwe ũbangaga kanjĩra, ũmũthĩ tũtinagũra mũcere cash, nĩ gũkomba twakomba, tũkarĩha rũciũ. Ndũkamake Monica, no ciana itikahũte. Bwana asifiwe sana. Ciana itikahũte. Ngeciria ũhoro wa mbeca ici tũteng'eranagia nacio, ngarigwo igũkinyia kanitha wa Ngai kũ. Twatagĩtaga ciana 120 kana 150, mokĩte 350, ũkera Ngai nĩ thengio. Wamona ũguo maihũrĩte kũu no wĩcirie nĩ mandry players, ũkera Ngai nĩ thengio. No ũndũ ngũkũhoya nĩ ciana ici itikage gĩa kũrĩa, nĩ ciana ici itikahũte. Mwathani arogocwo. Ndirakira ndĩ nyiki ũguo wabici ndĩroria semina ici irĩhagio nĩkĩ, ndirĩ nda understand. Nianga ndirĩ ndamenya. Na weka mathabu ũkona nĩ ma ciana 350, ũngĩkorwo ũramarĩhia ona tiga mbeca nyingĩ, 2,000 kana 3,000, nĩ mbeca nyingĩ mũno, na matingĩnina mbeca icio na kũrĩa. Na nĩkĩo gũtũma wone tũkerera mbara kanitha, tondũ tũrecera nĩ ekwenda kũrũma kĩndũ hau, chairman nĩ ekwenda kũrũma kĩndũ hau, kĩrĩa gĩgũtigara gĩtwarwo kanitha-inĩ nĩ cia gwĩka, nĩ cia kũruta wĩra ũrĩkũ. Anabii a Ngai nĩ tũgarũrĩte wĩra wa Ngai, nĩ tũgarũrĩte wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhĩtithĩtie Isiraeli. Ngai kũrĩa ndanahĩtithia kĩrĩndĩ gĩkĩ ndekera, kũrĩa ndanahĩtithia ciana ici ndekera, tondũ wĩtagwo Ngai. Na ndĩrakwĩrire wona thimũ yakwa ndũkage kuoya, ta rĩu athuri othe ũmũthĩ no nginya mũnjarĩrie, tondũ ciana icio no nginya ikarĩa kanyama rũciũ. Bwana asifiwe sana. Na nyama itikĩgũragwo nĩ atumia, nĩ magũrĩte mĩcere, na ti othe, ndũkehũrĩra rũhĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Angĩkorwo ũrutani nĩ ũratũma mwana ũyũ uige niĩ nĩ ndakena, nĩ ndahurũka meciria, na tareke ngwĩre mokĩte nginya na mabuku mao ma homework, marekĩra homework kũu na makarũgamĩrĩrwo meke homework. Ngai witũ nĩ Ngai. Nginya ndorĩte aya nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta. Mokire na mabuku mao ma homework, angĩ nĩ marĩkĩtie na angĩ matirĩkĩtie. Na ngaigua makĩũria atĩrĩrĩ nĩ pastor Gina, mũmemaliza homework? Bado ngeciria nĩ ya kanitha, niĩ nditindanĩrĩre. Homework imeisha? Nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Na mwana ũcio akaigue comfortable, na akaigue mũkenu, na akaigue na thayũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aithe witũ. Na ithuĩ arĩithi, rekei tũtige kũhĩtithia Mũisiraeli. Rekei tũtige kuona Mũisiraeli tũkona mbeca. Rekei tũtige kuona mũthuri ũyũ tũkona mbeca. Ihinda ta rĩrĩ rĩa ciana ciĩ mĩciĩ tũkona gũthũkũma. Rekei tũtige. Bwana asifiwe sana. Na gũkĩmenyererwo mũno, tondũ ciana imwe no njaganu, imwe irio na mĩtugo mĩũru. No mwana ũcio moko-inĩ maku ũmwarĩrie, mwana ũcio moko-inĩ maku ũmũrute. Itikĩhinyagia mbugi, nĩguo gwĩkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtige kũhĩtithia andũ a Isiraeli, tũtige kũhĩtithia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Mwathani.
tondu kirindi ni kihitithitio muno, kirindi ni kihitithitio muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kirindi nĩ kĩhĩtithĩtio na maũndũ marĩa ũraigua ndũkareke mahake meciria maku gĩko kana rũrĩmĩ rwaku ũkĩmaria. Nĩ make atakĩrĩ maku, tigana namo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 mũraini wa 14, no rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalem nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania, ona ningĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodom harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ waganu mũingĩ, waganu ũrĩa wĩ makanitha-inĩ nĩ waganu mũingĩ. Kanitha rĩrĩa ciaingĩrirwo nĩ roho wa biacara, kwendia mĩtu kanitha, kwendia ndengũ, cikĩingĩrwo nĩ roho wa biacara makĩona no tũgũrage hires tũgakuaga maiti. Nĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũmwe wandutĩire ũira rĩrĩa ndaririe ũhoro ũcio akĩnjĩra we arĩ ndereba. Ũndũ ũcio wathekirie. Arĩ ndereba wa ngari ĩyo ya gũkua mĩĩrĩ, nĩ mũtungatĩri na nĩyo athiaga nayo kanitha. Agĩthiĩ Sunday ya mbere andũ mokaga makamaka. Sunday ya gatatũ athuri magĩcokanĩra mũndũ ndegũtũthetha, tithi wagĩrire na ngari ĩno. Bwana asifiwe sana. No rĩu ũndũ ũrĩa wathekirie agĩũka gũkiumbũra nĩ twakĩhoire na agĩcokia ngari icio na agĩcokia cabi icio. Anjĩrire niĩ Sunday ĩmwe kwarĩ na kĩũngano kĩnene mũno na ndarĩ nyiki kanitha, andũ magĩũka wega mũno kanitha. O na ndaingĩra festival gũgĩkĩra nguo ngĩhũrĩrwo thimũ, he wĩra woneka na andũ acio matirambangĩinie ũkomoere mwĩrĩ. Atiganĩri kanitha, wĩtĩkie nĩ ndaimono. Atigire kanitha akĩra mũthuri, we ĩka atĩrĩrĩ, wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ woneka na ndũngĩthaka na wĩra we, ndũkũingĩra kanitha. Ai wĩra woneka na nĩwe metereire andũ, kazi imepatikana. Reke thiĩ nyambe njoe mwĩrĩ, nĩ ngwĩka haraka ũtwarithangie ikiuga ikinye thaa thita na thutha gũkorwo ndoka, na reke ngwĩre gũkorwo ndaingĩria ngiri icio, ngiri inya ngũkorwo ndaingĩria na mathaa maya kwĩ wĩra wĩ mbeca nĩ inyuĩ mũtoĩ. Agĩcoka gũthikĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũciinĩ akĩigua inyuĩ mũgũraga hires cia gũkomborithia makanitha-inĩ, mũgacoka mũgacitwarĩra mũtungatĩri wanyu acihoere. Iyo nĩ laana, nĩwe ũrathetha andũ. We wa mĩrathima nĩwe ũkwamba gũkua, we tũrecera nĩwe ũkwamba gũkua, twĩke experiment nayo. We akiuga na nĩ aroka kũhonoka. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na information, no the time matuĩka informed ũgakora mũndũ ũcio nĩ acenjia na nĩ agarũrũka. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na maũndũ macio magĩgĩthira, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, rekei tũikare twetereire Mwathani na tũtikae kũhĩtithia kanitha wa Ngai, tondũ mũnabii no ahĩtithie mũndũ na no ahĩtithie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa kĩngĩtũma kanitha wa Ngai ũhĩtithio nĩ kĩ? Tondũ nawe nĩ waremirwo nĩ gwĩthomera kiugo, tondũ nawe nĩ wetĩkĩrire kũhoyagĩrwo, ndũĩ kwĩhoera. Mũrigo wothe nginya wa nyenje cia gwaku ũkaga ũkaũigĩrĩra kĩgongona-inĩ. Mũrigo wothe ũkaga ũkaũigĩrĩra hau metha-inĩ ya kĩgongona, wĩ ũgathiĩ akũhoya nĩ mahoyage. Kuuma mũrigo waku wa gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai, wa gwĩtwaraga mbere ya Ngai,
kuwa mũrigo waku wa gwĩthomagira kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathomerwo kiugo ihinda inene mũno ariũ na aarĩ ithe witũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakoragwo na Biblia tiga mũhunjia. Kĩu nĩ kĩoho. Wĩgũrĩre Biblia yaku, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere maathani ma Ngai 10, wĩmenyere wĩra wothe ũrĩa Ngai abatarĩte kũrutĩrwo ũrute wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rekei tweherie andũ arĩa ekinaĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ cia kanitha. Wamenya mũndũ nĩ mwaganu tiga kũmũhe wĩra. Amba ũmũthomithie, amba ũmũrute, amba ũmwĩre haha tithiaga ũguo, haha tithiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre haha tithiaga ũguo, haha tikaraga ũguo. Acoke ehokerwo maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Tondũ maandĩko moigĩte mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa Jehova nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Nĩguo Timotheo arĩtie akoiga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gũteng'erania na ũtonga wa thĩ tondũ nĩ wa gũthira. Rekei tũtige gũteng'erania na maũndũ ma gũthira, tũteng'eranie na kiugo kĩa Ngai na mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Matũũra maitũ nĩ twahoeire matũũra mũno na tũgĩtigithũkania na roho ũrĩa ũthamakaga matũũra. Na angĩkwĩra ũkĩingĩra itũũra-inĩ rĩa mbararagĩrie moko ũkarĩatha na ũgatha ũtonga waku, matũũra maitũ nĩ makirĩte ihooru. Na no igue itũũra rĩmwe igue ndũkwenda gwĩtanio na itũũra rĩmwe, na ndũkwenda gwĩtanio na itũũra rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa gũkirĩte ihooru. Na ngĩkwĩra Ngai ndegũtigithĩria kũruta wĩra. Ngai ũyũ ndegũtigithĩria kwarahũra mbara igũrũ rĩa anabii a Baali. Na ngĩmwĩra na ngĩmũririkania rĩngĩ na rĩngĩ, rekei twĩthare tũikare guoko-inĩ kwa Ngai, tondũ ũũru ũrĩa werekeirio thĩ nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ irakuo ikuũ cia kũmakania. Ikuũ irakuo ikuũ cia kũmakania ariũ na aarĩ ithe witũ. Mbugĩrĩrio ya ruo na kĩeha na maithori ĩkuo, na mũtirona no mũng'athĩtie. Rekei tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, tweterere mũthamaki wa thamaki, tweterere Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ na warutwo nĩ mamũririe ũgacoka rĩ Mwathani, akĩmera rĩrĩa mũkona maũndũ maya makĩhanĩka thĩ na makĩmũhanĩkĩra, mũkamenya ihinda rĩakwa rĩa gũũka rĩ hakuhĩ. Nĩ maũndũ maritũ na ngĩkwĩra matikũhũthahũtha, nĩ gũthiĩ megũthiĩ mongererekete. No gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩhoka Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩhoka Jehova. Niĩ ndikwĩhoka Ngai icio ciĩhokagwo nĩ andũ, ndikwĩhoka Ngai icio cianyu icio mũrenda andũ mehoke. Kwĩhoka Ngai ũyũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Na niĩ ndirakũringĩrĩria ũyũ, ĩka ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ mũndũ mũgima. Ũrenda njũke kũu gwaku nĩkĩ? Niĩ ndĩrenda gũke gũkũ nĩgetha ũhonoke ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai. O harĩa mũndũ arĩa arũgame wega, atongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na atongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na reke ngwĩra ndũkaiye Biblia thĩ. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndũkaiye Biblia thĩ. Thomaga kiugo ndagĩka na ithaa. Ikara wĩiguĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ihinda rĩa kũhobanĩrio rĩtiramenyeka. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ.
na andũ aingĩ nĩ mekũrĩra mũno, andũ aingĩ nĩ mekũigua ruo mũno. Ngĩkwĩra gĩkuũ nĩ kĩrekereirio na nĩ kĩhingũrĩirwo, na nĩ kuongerereka kĩrongerereka. Na ngĩkwĩra nĩ gũkũgĩa na ikuũ cia itua-nda. Ũrĩthiaga ũgatũngana mũndũ hau mũrango-inĩ, ũgatagarara ũcio ũgathiĩ ũgakora ũrĩa ũngĩ hau. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũraririe na mũthuri ũngĩ ndĩramwĩra nĩ ndĩramaka, tondũ nginya nĩ gũkũhingũrwo private sector ya mathiko. Nĩ arakwire rĩhai mũndũ ũrĩa, rĩhai andũ arĩa kambuni ĩrĩa rĩ, mĩrĩhei mamũthike. Aya, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ megũkorwo me busy mĩhang'o. Kwĩ hĩndĩ andũ makoigana tene kwarĩ kwega. Nĩ wĩ tene nĩ bamĩrĩ yathikaga mũndũ. Tene ndakwĩra twarutithagio wĩra mũritũ, tũgetwo kuma Rũraya atĩ brother yaku nĩ arakuire, ũke nĩgetha ũmũthike. Tũgetwo kuma Kenya tũthiĩ tũgathikia andũ anga me Rũraya. Ndakwĩra ũhoro ũthiĩte ũhũthĩte. Kwĩ hĩndĩ mũrĩendia mĩĩrĩ ya ciimba cianyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ maithe mekwaga tha na ciana, makaneana mbeca mathikũ. Kwĩ hĩndĩ ciana ikwaga tha na maithe na manyina, harĩrĩ tatũhei bajeti ya rĩrĩ iruga rĩothe na kwenja marima, inyuĩ muoe mũmũthike, ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, ndege nĩ ya Friday. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Tondũ Saitani agũthiĩ na mbere na kũingĩhĩria andũ mĩhang'o nĩgetha mage ihinda rĩa gũcokanĩrĩra moige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai nĩ atũteithie. Andũ arĩa eki maũndũ moru nĩo mehokeirwo makanena, nĩo mehokeirwo Mũisiraeli. Mũndũ ũyũ ũroima kĩgongona-inĩ rũcinĩ agacoka agathiĩ ũgo-inĩ, agathiĩ ũragũri-inĩ, agathiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, agatukania Ngai. Hiũha kana ũhore. Ũguo nĩguo ingĩkwĩra. Na wandĩke handũ maũndũ macio ndakwĩra. Na marĩa ndakwĩra wandĩke handũ kwanja ũkandĩkaga na capital letter na ũgekĩra into bracket. Tondũ mũkoiga nĩ kwarĩtio, nĩ kwerĩtwo, na no mũkoiga na mũndũ ũcio ndathikagĩrĩrio. Ndathikagĩrĩrio, andũ a Ngai matithikagĩrĩrio ũguo mwĩciragia. Andũ arĩa mena matũhũhũ maingĩ nĩo mathikagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, twambire gũcoka na thutha hanini no tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia. Tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ wa ũrũrũ wakinya hĩndĩ ya kũnyua, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ngũririkanie. Ngai agĩũka kũhũra anabii aya mathararĩ, ahũranagĩria we hamwe na andũ arĩa othe mamumaga thutha. Nĩ ndamwĩrire ũguo. Nĩ mwaiguire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane. Ũhunjĩte thĩ yothe. Ũũru wa ũnabii ũhunjĩte Jerusalemu guothe. Ũũru wothe ũrĩa ũrĩ kuo ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũingĩ. No Ngai akoiga nĩ ekũmarĩithia mũtĩ mũrũrũ wĩna maĩ marũrũ ta nyongo. Woiya wakwa ĩ, Ngai njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya na atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega.
Utuigwirire tha we mwene uhoti tondu wi Ngai. Tondu ihinda ria kunyuithio ria kurithio muti mururu ni ikinyu. Na kinyona hindi imwe ngiurio ni mundu ikai gicirithirio muno uhoro-ini wa ibuku riria Jeremia. Ngimera korwo ti kwambiriria twambiriirie chapter 1 chapter 2 nginya hau tukinyite, ngimwira kongere kuhiu muno guku. Bwana asifiwe sana. No kwi Ngai ututeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ũtangĩriganĩra ngoro-inĩ ĩno yakwa, Ngai ũtangĩriganĩra meciria-inĩ maya makwa, Ngai ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ thĩ ĩno yothe. Na tareke ngwĩre Ngai ndakanareke mbeca itongorie kĩgongona gĩkĩ. Na angĩkorwo nĩ niĩ Ngai ehokeire ihinda rĩrĩ, no nyende ndikanatongorio nĩ roho wa mbeca, kendongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai, kendongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, kendongorio nĩ wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndukananyuithie na ndukanandeithie muti uyu wa ũrũrũ nĩ tondũ wa marakara maku. Ndi mũndũ na no njihagia, no njĩkaga maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no ngoro yakwa nĩ kwendete Ngai. Na ndukanareke harũrũkie wĩra ũyũ irima, ndukanareke andũ aya mekore hatĩka-inĩ makĩũria tũkũrora nako kana tũgũthiĩ nako. Ici nĩ ndungata ciaku. O harĩa mũndũ arĩ ũkamenyaga wĩ ndungata ya Ngai, ũkamenya nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo, na waigua nĩ kweha Ngai agakũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra, waigua nĩ kwarũra Ngai agakũhe ũũgĩ wa kwambararia moko na igũrũ gathaitha Ngai, ũkera Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tondu waigua ũhoro wa mũtĩ wa ũrũrũ na tũnyuithio maĩ marũrũ ta nyongo, ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, nĩ marakara ma Ngai harĩa makinyĩte. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura, ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhi na matawa makanio, no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya,
Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara mangai nimegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Woiya kĩrĩro kĩingĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda nĩekwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Bwana asifiwe sana. Ngai atuhumbe riri wake na Ngai atuhotanĩre na Ngai ndũgatũnyuithie ndũgatũrĩithie mũtĩ ũyũ wa ũrũrũ. Maĩ maya marũrũ ta nyongo Ngai tũiguĩrĩre tha ndũgatũnyuithie mo mwathani. Ririkana tũrĩ andũ na tũrĩ wĩra wa moko maku, no ririkane nĩ tũĩ thakame ya mũrũguo wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ tũĩ thakame ya gatũrũme wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ tũĩ igongona rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici. Ngai tũiguĩrĩre tha na nĩ twĩtĩkĩtie igongona rĩu rĩa kuohora kĩrĩndĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie igongona rĩu rĩa gatũrũme rĩa kuohora kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno. Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũgatũnyuithie maĩ maya morũrũ. Ndũgatũrĩithie mũtĩ ũyũ mũrũrũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrĩ andũ ehia tũtiregete waganu. Tũrĩ aganu. Nĩ twĩtĩkĩtie tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Nĩgetha maĩ maya mwathani matigatũkinyĩrĩre. Ithuĩ nĩwe twendete na nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Kaba kũherithio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũrũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. No ti twĩ nja ya kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ iherithia gũtirĩ handũ rĩtegũkĩra. Iherithia gũtirĩ handũ rĩtegũkĩra. Iherithia rĩgũkĩra handũ hothe. Ariũ na ithe witũ arahũkai. Tiga gũikara comfort zone-inĩ. Gati kau ũraikarĩra ga gũthiũrũrũka kana kamatress kau ũraikarĩra ũtambũrũkĩtie magũrũ kehere. Ehera thĩinĩ waku. Nĩ njũĩ gĩtanda gĩaku nĩ kĩarie na nĩ kĩnene. Ehera thĩinĩ wakĩo. Uma comfort zone-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai na kũhoya Ngai mũno.
Ngai atuiguirire tha na atutongorie maundu-ini mothe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana citũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera mĩciĩ, ariũ na ithe witũ. Saitani ndarehitha, ndamathia ndirehitha, mũcukani ndarehitha. Na twathomirie ũhoro wa Perigamo, na ngĩkwĩrwo tige kuorota Perigamo ĩrĩa ũĩ. Perigamo nĩ nginya makanitha ma kĩroho. Na tũgĩthoma ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa kũguũrĩrio. Na nĩ ũkũndirikania nĩ kũguũrĩrio cigana. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma tũkĩigua nginya wĩra ũrĩa ũgayagwo nĩ Jezebel. Tũkĩigua ariũ na ithe witũ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, uma comfort zone-inĩ ĩyo rĩ, uma ehera hau, coka maru-inĩ, hoya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na mahinda nĩ makinyu mũndũ emenye na etaũkwo. Yumenye atĩ niĩ ndĩgĩthire nyendaga atĩa rĩu. Tigai gũtukania. Tigai gũtukania ariũ na ithe witũ. Nĩ ũrĩkora ũkĩnyuithio maĩ morũrũ, Ngai akĩrũa na mũnabii ũcio umaga thutha. Na wĩrĩ ndũrĩ ũraheo roho wa gũkũũrana. Tarĩkia ngwĩre, Ngai aranjĩrire na mũgambo mũnene, andũ arĩa ndĩramarekereria roho wa gũkũũrana. Tũtigaĩirwo na nĩ tũkũgaĩrwo. Ndĩramakire mũno ndĩreciragia twĩnaguo. Tondũ ona rĩu kũrĩ andũ matarĩ marahingũka maitho. Ona rĩu kũrĩ andũ matarĩ marahingũka meciria. Ona rĩu kũrĩ andũ matarĩ marataũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Andũ marĩo, arabu areka atĩa? Wewe, tondũ twĩ comfort zone-inĩ. No ona twĩra comfort zone-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai egũkorwo arĩ igũrũ ritũ na akuĩte iheo ciothe. Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, ena kĩheo, ena iheo, ena ũrutani, ena ũmenyereri, tondũ nĩwe roho ũrĩa twatigĩirwo. Mwathani erogocwo. Nĩ kũrĩ matarĩ maroima harĩa marĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ marakũũrũka kĩroho. Nĩ kũrĩ na matuagwo ũndũ ũyũ no ũndũ wa mũtugo. No ti ũndũ wa mũtugo. Ithuĩ tũtirathomire maandĩko atĩ nĩ gũkĩra njũkĩraga rũcinĩ tene, ngarahũra ndungata ciakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkĩra njũkagĩra. Na ngĩmwĩra toguo wonaga tũgĩũkĩra, ũndũ ũcio ũkoragwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Na mũtinogaga na ndinogaga, na Ngai ndũkanareke noge. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke noge. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũreni ga 16, Jeremiah 23 verse 16. Rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na atĩ marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Na gũtirĩ Ngai ũmarĩirie, na matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Nĩguo Jeremia atwĩrĩte, na Isaia ngwĩciria hena handũ harĩtie ũhoro ũcio. Oko ndirahĩtia ndike nyambe ndige gwĩka atĩ ndikae kũhĩtithia andũ a Ngai, ndikae kũhĩtithia Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũririkane na ithuĩ tũrĩ andũ no tũriganagĩrwo rĩmwe, ũguo gatũ understand. Ta ira he mũthuri ũrani correctire, ndinamenya kana nĩ mũthuri kana mũtumia, ngĩthomithia
kuria ciana tukiaria na ciana citu arani collected ndirakena muno na niguthii kurekebisha undu ucio ndirahitithanirie Asa na Jehoshafatu. Asa ngamuhe wira wa Jehoshafatu, Jehoshafatu ngamuhe wira wa Asa. Maundu macio ni monekaga ari na rithe witu na nitukenaga ni inyui tondu ni muturungaga na ni arekire ranungire nyumite kigongona-ini. Ndio message nyumite kigongona-ini igira thondeke irio hau. Kurunga mundu ni kwega, ririkanai turi andu na ni gutiranira turitiranagirira, ni kunyitanira tunyitanagirira na ndiri perfect wira-ini uyu. Uria perfect wira-ini uyu ni Roho Mutheru, ni Jesu Kristo, ni mwene wira Ngai Ithe Mwathani Rogoco. No ithuĩ tutiri perfect. Twiritwo tutikae kuigua ndeto cia nabii acio maragaga maundu ma tuhu, makaria mohoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua-ini ka Jehova. Ngai ndeithagia njaragie maundu maria moimite kanua-ini gaku, njaragie maundu maria moimite ngoro-ini yaku, njaragie kiugo giki o giki tu, njaragie kiugo giki Mwathani na tihĩngĩce andu nakio. Nĩ njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ mamũrutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua ka Jehova. Ni rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ na nĩ atakaga ngamũrora ũũ ngakwĩrorera tu na ngakwĩra sawa to harĩ maũndũ tutangĩaria nawe. Bwana asifiwe sana. No watakwo iwe na hane ndatakwo ugakira ukerorera. Wiru uyu ni urwagirirwo ni mwene. Wiru uyu ni urwagirirwo ni mwene. Ni ndiho ndugame ithenya-ini ria mwene wira, njagie uria mwene wira aroiga na njugi uria mwene wira arenda. Mwathani arotuiguirira tha na ndoiga uria mwene wira arenda. Ndahurwo na mahiga na guku ni ari meheragia, ndaitiririo mai mwena uyu mwene wira ni ari thambagia na ngathera. Mbara cia ingiha ni ari cihoreragia. Uguo ni ihinda ria guthikiriria Ngai, ti ihinda ria guthikiriria andu. Na tondu ni mutahitwo ari na rithe tondu ingi matengeraga kuria kwi maguta kou anointing iguru, kou anointing iravuru mugatengera. Riu mutitengeranagia na kiugo kia Ngai, mutengeranagia na anointing. Ai kou gwagithire ni kurathirathirire kou ri riu ni ng'ania we thio miethe. Anointing ndienjagwo ta ngwacĩ kana ta ndũma cia nda-inĩ cia ndũma, na ndienjagwo ta ikwa. Nona gĩkwa gĩtagwo na gĩthũngũ yams, okorwo ndirahĩtia, ndienjagwo ũguo. Tiga gũtengerania na anointing. Onawe wĩnayo, kĩrĩa ũgwĩka nĩgetha ikare hau ũrĩrĩ no gũtigana na mehia na mawaganu na wĩtĩkie Ngai. No andũ matũrĩte thabarĩ magĩtengerania na anointing, ũkaigua me thabarĩ-inĩ ĩno ngari nĩ haraganire nĩ thirire tũgũthiaga kanitha seminar.
mukaigue ruguru anointing ye ruguru riu thiko icio na tikiugo kiri riu mandiko moigite ati ungikaigue weru-ini ndukanathie kuo riu thiko ici ri ni anointing itengeranagio nao andu ni moe kwihitha na kweherera kiugo kia Ngai anointing ironekera ku ironeka South Africa nikuo kurariukanio andu makagata ndege makoimagara othe magathie ona ni kuria gwitu gathanji mathire ku moka kunjira rita kuria ndu maguta me iguru maguta marakiriukia mundu we na Ngai ndari ho undu-ini ucio mukaigua ningi anointing ikuna inyuothe mukaroka ona ngi tukenda kumenana haha he mundu wahoete rutha guthii mucemani-ini umwe ngimwira tiga guthii korwo ni nie nguragio huruka na ni athire na ndokaga riu ona ndoyaga thimu. Bwana asifiwe sana. Ni aria mataiguaga no uria andu maiguaga na kuria andu mataiguaga riu ni njetereire thimu yake thutha uyu. Bwana asifiwe sana. Anointing yi hau uri hau urugamite hau urathikiriria kiugo kia Ngai uri hena anointing meamukire thiini wa ritwa ria Jesu no meamukire iguthomithie kiugo kia Ngai ikuohore cioho-ini Ngai uyu agutithukanie na uru wothe Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. No tige gutengerania na anointing mukaigua anointing iku anointing iri wiku hakuhi andu mambirie kunikine mana anointing we anointing iku iro riondo niku na guku Masai Mara hoko ya ngari ugathie anointing iku Mombasa anointing iku Kilifi anointing iku Gitengera we mundu wa Ngai horera tiri mwendana kwira horera. Bwana asifiwe sana. Munyu rwimbo ateithĩtio tene mũno nĩ Ngai na ndiũ rwimbo rũu rwarĩ rwao. Thĩinĩ athamĩtie kanua ge gothe ila meria rĩothe matetĩkĩtie makinya nda makerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Ta wĩinĩre rwĩmbo rũu ĩrĩ hau tũgĩthomaga. Thĩinĩ athamĩtie kanua ge gothe ĩna meria rĩothe matetĩkĩtie makinya nda makerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Kanitha mũtheru nĩ wetereirwo nĩ ũtuĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ ana nowe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngore horere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uhorere harĩ Mwathani. O nĩ hece ndũng'ũ-inĩ rwĩmbo rũu. Haya Ngai witũ nĩ akĩmũririkane. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩ rwao no nĩ ainĩte nyĩmbo cianateithia andũ a Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aririkanaga iheo ta ici nĩ cianangirwo nĩ ndaimono. Ngai ũroririkana iheo cia ũini iria warekereirie thĩ ũgĩciĩhokera andũ
makiaga kuhorera magweterere, magithie kuohia mbeca irabu-ini, magithie kuohia mbeca magongona-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire, ukiehera thiini wao. Ngai igwirira andu aku tha, tuigwirire tha ni tondu ni uri hinya, tuigwirire tha ni tondu ni uri hoti. Ngai ndugatunyuithie mai maruru ta nyongo, ndugaturiithie muti uyu mururu. Ngai reke tuigue mugambo waku ari guo, tuigue kiugo giaku ari kio, tumenyane nawe ari we, tutige gwitikira kurathirwo mohoro ma maheni, na kuria twanumagara tugethe anointing turekere, kuria twanathie tugethe uteithio turekere, tondu twanekora hatikaini ya kumagara, twanekora hatikaini ya kumagara tugacaria anointing. Nowe tondu wi Ngai tuigwirire tha, ni tunyuithitio mai maruru, ciana ni itigitwo cie cia ndigwa, ni tondu wa kumagara guthie gucaria anointing. Atumia ni matigitwo matari athuri, athuri ni matigitwo matari atumia, no ndu wa kumagara guthie kwiaria na gucaria anointing. We Ngai wa iguru ni wonete urimu witu, no reke tutongorio ni roho wa ugi uria wa ma uria umanaga na kuriwe. Turithio tutongorie Mwathani no turute muno, ni kwihia twihitie na tugagukararia. Ni tunite maathani maku 10 Ngai tuigwirire tha. Jesu kigongona kiama, we utacenjagia no tagarurukaga, we uikarire giti gio thingu na gio theru, we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Ni ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa, ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai njiguira tha ni tondu witagwo Ngai, honokia muriithi mwega ni tondu ni uri hinya wa kuhonokania. Honokia thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndukamanyuithie mai maruru ta nyongo, ndukamariithie muti wa ururu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, kigongona giki ndugakinyuithie mai maruru ta nyongo Mwathani, ndugakiriithie muti mururu. Reke gikorwo ni githima giaku gikugocithie na gigutiithie, ona twakinyanira turi andu na turi na mawathe maitu. No Ngai ndukareke muthamaki wa thamaki wira waku uhorokere, ruirira aria mari aku Jesu kigongona kiama. Igwirira iheo ciaku tha, igwirira andu aria uitiriirie maguta tha. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, ni kuri ni mahetwo nyimbo nyingi na njega ciina ugurio wa Ngai, no magitahwo ni thi, magituika guthiaga maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, no guo tiguo wa mathite. Maririkane Ngai, ndahera mawihia na mawaganu ma andu aya, maririkane. Ni wanjaririe na mugambo munene iguru ria hunjia ria macokire na thutha, riu makiingira irabu-ini, makiingira uriwi-ini, makiingira ikundi-ini itiganite. Ngai maigwirire tha, Ngai maririkane. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane. Jesu muriithi mwega we utacenjagia na utagarurukaga maririkane. Ngai turirikane ni tondu ni uri hinya, Ngai turirikane ni tondu ni uri uhoti, Ngai turirikane ni tondu wa thayo waku kiumbe, Ngai turirikane ni tondu wa kiugo giaku giki turathoma.
ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi twakuhoya tuiguirire tha no turirikane Ngai witu ni matua mega na maremu tutuite tukoiga ithu tutikoinamirira mihianano tukugoca Ngai uria we na tuhoye Ngai uria we Ngai utacenjagia no tagarurukaga Ngai uikarire giti gia tha na giti gia thingu no theru ririkana kugurara kwa murugu ririkana thina uria murugu ararireire guku muhuro wa riua ririkana Ngai ririkana muriithi mwega ririkana Jesu kigongona kiama igongona riria urarutire na riretikirika kuna ria kunjohora Ngai kigongona kia matu-ini turirikane miti yoruru mai maruru Ngai kigongona kia matu-ini twehererie mu tiga marakara Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa tuiguirire tha Jesu kigongona kia maturirikane muriithi mwega turirikane we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utheru nindagutia muno Ngai nindagutia muno Jesu witu nindakwambararia muno muriithi mwega Ngai tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie Ngai wionanie twehitha thakame-ini theru ya gaturume thakame ino niyo iguru rirahitukirie na riroiga ati nituriitoragia daimono ni tondu wa thakame ya gaturume nituriitoragia mucukani ni undu wa thakame ya gaturume nituriitoragia saitani ni undu wa thakame ya gaturume nituriitoranagia ni tondu wa uira wa tunua twitu noguo niguo kiugo giaku gitarie tuteithie gutorania ni tondu wa thakame ino tuteithie gutorania ni tondu wa uira wa tunua twitu ati niwikaga maundu manene na ni uhotanaga niwikaga maundu manene na ni uruagirira andu aku Jesu kigongona githeru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu Jesu muthamaki wa thamaki thamakira ngoro citu na meciria maitu tutongorie maundu-ini mothe ni tondu wa hinya na unene waku ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ona ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe marugamaga na wira waku aria wathaga na magathika aria wehagiriria githagathago gia saitani Jehova mageka uria mathite ritwa riaku rirotugira ni wega ni tondu wa ciana citu iria iri njatha-ini ndacitheria na ndaciamura na thakame ya gaturume ndaciathiriria mwaki wa Roho Mutheru ndetikia we Ngai na we mwihokeku ni ugutuma ciana ici ihonoke ni undu wa kuigua mugambo waku na kuuthikiriria ndimohorete cioho-ini ciothe cia saitani ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame ya gaturume ngamohora cioho-ini ciothe cia mucukani ngamatigithũkania na ũru na ũrũrũ wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wigocithie Ngai wigocithie Mwathani we Ngai ũiyũirwo nĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra reke tũtaũkwo nĩ mũgambo waku reke tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku reke tũthome tũkĩmenye reke tũmenye watho ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tũmenye ũhonokio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tũmenye wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana
na ndũgatũtiganĩrie tũkĩrĩraga maithori. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa irio iria ciana irarĩa, ndĩcitheretie na ngaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa marakoma, ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya Gatũrũme. Tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ha kũiga ciana ici, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ririkana iheo ciaku, ririkana ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa moimire wega-inĩ waku, macokie wĩra-inĩ waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Joy
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Tariki ithano muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.